Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atongoririe bũrũri gũkũngũĩra mĩaka 60 kuuma rĩrĩa bũrũri waheirwo wĩyathi, kũrĩa ahũthĩrire mweke ũyũ kwanĩrĩra mũbango wa thirikari kũhingũra mĩhaka kũrĩ ageni kuuma mabũrũri mothe ma thĩ, kũrĩa rĩu to mũhaka mũndũ ũrenda gũcera gũkũ bũrũri-inĩ akoragwo na marũa ma visa, kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa mwambĩrĩrio mwaka ũkĩte. It is with great pleasure as President of this extraordinary country to make a historic announcement of the decision of the government of Kenya. Beginning January 2024, Kenya will be a visa-free country. It shall no longer be necessary for any person from any corner of the globe to carry the burden of applying for a visa to come to Kenya. Kũringana na President bũrũri wa Kenya, nĩguo kĩhumo kĩa mũndũ ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ ũthuthuria wa gĩsayansi ũrĩa wĩkĩtwo. Noguo bata mũnene wa kũnyita ũgeni andũ othe kuuma kona ciothe cia thĩ gũcera gũkũ bũrũri-inĩ hatarĩ kũmekĩrĩra mĩhĩnga mĩingĩ. The scientific history account of early humanity is told by various archaeological sites in our country. In short, we are the first home of all humanity, and we joyfully embrace our ancestral task of welcoming humanity home. ONAKURI UGUO Kenya nĩ ĩthondekete mũtambo wa kĩrĩu ũrĩa ũrĩhũthĩkaga gũthũrima thĩ yothe arĩa maroka gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya mambĩrĩirie thabarĩ ciao, nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri wa bũrũri ndũgũtharario nĩ mũbango ũyũ, kuona thĩ yothe marĩbataraga kwamba kũheo rũtha kũhĩtũkĩra mũtambo ũyũ mbere ya macerete bũrũri-inĩ. To implement this new policy, we have developed a digital platform to ensure that all travelers to Kenya are identified in advance on an electronic platform. Consequently, all travelers will obtain electronic travel authorization as they come to Kenya. Thengia wa kũgacĩrithia ũgendi na kũhingũra mĩeke ya igithia kuuma mabũrũri ma nanja gũka kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ, mũbango ũyũ nĩ ũtumũrĩte ciũria nyingĩ ta ũgwati ũrĩa ũngiumana na kũhingũrĩrwo gũka kwa andũ othe kuuma mabũrũri matiganĩte. Bũrũri kũrwo nĩ kĩgĩna kĩrĩa wamũkĩraga kũhĩtũkĩra marĩhi ma kũhe athii visa cia gũka gũkũ bũrũri-inĩ, na kana mabũrũri marĩa mangĩ nĩ megũcokia guoko na mahingũrĩre ya Kenya mĩhaka ya mabũrũri mao hatarĩ kũmoria makorwo na visa. To echo the call of the Turkana people to the world, Tobongu Lore, a simple message to humanity, welcome home. Wona mũbango ũyũ wakinyanĩra Kenya gũtuĩka bũrũri wa kerĩ gwĩtĩkĩria athii kuuma mabũrũri mangĩ matarĩ na visa, thutha wa Rwanda gũtacũkia ikinya ta rĩrĩ ciumia nini hĩtũku, kũrĩa mahingũrĩire athii othe kuuma mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika gũthiĩ kwao matarĩ na visa. Itua rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwehereria bata wa gũkoragwo na visa athii othe marĩũkaga gũkũ bũrũri-inĩ kwambĩrĩria mwaka ũkĩte rĩtanyĩtwo kũhũra njeki na njĩra nene mĩhang'o ya thirikari gũkĩria ũtonga wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo MWAKA wa Gunya.